Acirithania atatu Fred Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi aria maramurirwo ni mucirithania munene Martha Koome guthikiriria macira ma gutetia kuhagũrwo kwa munini wa President Rigathi Gachagua ni mbunge ya kĩbũrũri ni mambĩrĩirie guthikiriria macira maya. Macira matandatu maturanĩirwo na rĩu meguthikiririo ta cira umwe kuria athitangani ni munini wa President Rigathi Gachagua, Abuli Amenya, Kennedy Kareithi, Dennis Okumu, Simon Mushangi, Peter Maina Kanene, kiama kia mawakiri kuma Mount Kenya kiage mawatho, John Mugo Kiragu, John Jomo na Caroline Wambui Mwangi. Athitangwo cira-inĩ ũyũ megũkorwo arĩ mbunge ya kĩbũrũri na Speaker Moses Wetang'ula, mbunge ya Senate na Speaker Emerson Kingi, hamwe na munene wa watho Dorcas Oduor. President William Ruto kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ LSK na ngwatanĩro ya arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma watho kuma gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya ni amwe ya arĩa makuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ. Hĩndĩ o ĩyo igoti rĩgatuithania thaa 2 cia rũcinĩ kana nĩ rĩkarũgamia mbunge ya Senate gũthiĩ na mbere na ndereti ya kũhagũra munini wa President. Mawakiri yake merĩte igoti no mũhaka rĩgitĩre wabici ya munini wa President kuona yahota gũkaihũrio o rĩo kũngĩtuĩka atĩ nĩ akahagũrwo nĩ Senate. Because in the absence of conservatory orders, as soon as the Senate, if they allow the impeachment, it is our submission that another person will be appointed the deputy president. So the whole petition will have rendered nugatory. These are very substantive question of should the Senate proceed to impeach the deputy president who is a petitioner. Number one, what will ensue constitutionally in the absence of the IBC vis-a-vis the nomination that my learned friend Mr. Lepa was addressing. Mawakiri ya Gachagua merete igoti gutire mihiga o yothe igiritie rikirire mbunge ya Senate mihiga kuona mbunge thiete na mbere kwagarara watho. The current constitutional dispensation in regard to separations of power, your lordship, has lost its virginity as it was described by Montesquieu. In the sense that, your lordship, this new constitutional dispensation has put the people at the middle of all government organs functions. There is no one who is immune from judicial scrutiny. Not the Senate, not the National Assembly, not ourselves. Your lordship, penetrate the doctrine of restraint, the judicial restraint. Let this court penetrate it. Mawakiri merete igoti mutaratara wa kũngania mawoni ma mũingĩ ndwakinyanĩire na no mũhaka igoti rĩgitĩre a Kenya kuona bũrũri ũrorete kũrika matukũ-inĩ ma kũigio terwo. People of Kenya elect a leader. They do not elect a semi-god. We don't want to go back to the imperial presidency. Think about the Kenyan people and about the future. Oho mawakiri morĩtie igoti akorwo rĩtikũrũgamia mbunge ya Senate gũthikĩrĩria ndereti ĩno, President ekirirwo mihiga ya kwendekithia munini ũngĩ wa President nginya macira marĩa mahandĩtwo mathikĩrĩrio na matuithanio. That pending the hearing and determination of this petition, a conservatory order issue restraining the President or his agents from nominating and or forwarding any name to the National Assembly for consideration of approval as newly appointed Deputy President. Mbunge ya Senate iharĩirie gũcirĩrĩra ndereti ya kũhagũra munini wa President mũthĩ wa gatatũ. Munini wa President Rigathi Gachagua agĩthiĩ na mbere na kwĩhocia mwĩhoko wake kũrĩ rũhonge rwa magoti. Ndariri ciothe ironania mũtaratara wa kũmũhagũra waya ũgathiĩ na mbere mbunge-inĩ ya Senate. O rĩrĩ majaji atatũ merĩgĩrĩirwo kũrekereria itua mũthenya wa rũciũ kana nĩ magetĩkĩria Senate ĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ya kũmũhagũra ithaa rĩmwe mbere ya rĩrĩa mũtaratara ũcio ũbangĩirwo kwambĩrĩria. Ngiribotera Inooro TV kuma igoti rĩa Milimani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.